Nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi, ngĩmenya nĩ warahũkire, na wĩna thayũ, na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Na niĩ nĩndakũgeithia na ngeithi cia mwathani, wĩ mwega? Ona nĩ ndĩ mwega, na nĩ njarahũkire, na Ngai no amenyereire nginya hau tũkinyĩte. Ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ we ũrathikĩrĩria, na we tũthiĩte tũtwaranĩte hamwe, na we wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno, kana kwĩnyitithania na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, ngakwĩra nĩ thengiũ, na nĩ wega, na Ngai akũrathime. Gĩtũmi ti kawaida, na ndũkanaire kaũndũ karĩa kanini wĩkagwo, tondũ noko karehaga karĩa kanene. O ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo, na Ngai nĩ akoragwo akĩmenya gĩtũmi kĩaguo. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ thengiũ we wĩnyitithanĩtie na bamĩrĩ ĩno, no nawe ũtenyitithanĩtie, na waigua kiugo gĩkĩ nĩ ũkũigua gĩa kũrathima, na kĩomĩrĩria ngoro yaku, na gĩacenjia mũtũrĩre waku, na ũcenjie mũtũrĩre na muonere wa maũndũ, ũikũrũke hau thĩ, ũ subscribe, na nĩguo ũhote kwĩnyitithania na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, nĩguo rĩrĩa ndarekereria ithoma, rĩkahota gũgũkinyĩra ona ihenya ta ũrĩa we ũngĩenda, na ũkahota kũrathimwo mũno makĩria, na kũgĩa na mwĩhoko, ona kũgĩa na hinya mwerũ. Na ũmũthĩ Ngai nĩ mwega aratũhotithia tũthome ibuku rĩa Roma, gĩcunjĩ gĩa 14 na gĩcunjĩ gĩa 15, na nĩ ngũthoma o ta ũrĩa Ngai witũ agũkorwo agĩtũhotithia, nĩ mabuku-inĩ maya merũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ gĩa tene. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya nĩ namba 1289 o nginya namba 1291, na nĩ ngũthoma nĩ gĩcunjĩ gĩa 14 na gĩcunjĩ gĩa 15. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ na wĩtĩkio mũnyinyi-rĩ, mwamũkĩrei, no ti atĩ mũmũciirithagie maũndũ marĩa mathanganagĩrio, nĩ ũndũ-rĩ, wĩtĩkio wa mũndũ ũmwe nĩũrekaga arĩe irio mĩthemba yothe atarĩ na nganja, no ũrĩa wa wĩtĩkio mũnyinyi arĩaga o irio cia mũgũnda. Ũrĩa ũrĩaga mĩthemba yothe nĩatigage kũmena ũcio ũtamĩrĩaga, nake ũcio ũtamĩrĩaga nĩatigage gũtuĩra ũrĩa ũrĩaga mĩthemba yothe, nĩgũkorwo Ngai we nĩamwamũkĩrĩte. Kaĩ we ũrĩ ũ, ũratuĩra ndungata yene? Mwene yo nowe wa gũtua kana nĩĩrũngiĩ wega kana nĩĩgwĩte. Ona no kũrũgama ĩrĩrũgamithagio, nĩ ũndũ Mwathani nĩwe wĩ na hinya wa gũtũma ĩtũũre o ĩrũngiĩ. Mũndũ ũmwe-rĩ, onaga ta kwĩ mũthenya mũnene kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ, mũndũ ũngĩ akona ta mĩthenya yothe ĩhanaine. Wega no mũndũ o mũndũ akorwo emenyeire o wega na ngoro yake atĩ ũguo o naguo nĩguo. Ũrĩa ũrĩ mũthenya awamũraga nĩ ũndũ wa Mwathani, nake ũrĩa ũrĩaga irio mĩthemba yothe, amĩrĩaga no ũndũ wa Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa acokagĩria Ngai ngatho. Nake ũcio ũngĩ, ũcio ũtarĩaga mĩthemba yothe-rĩ, aregaga kũmĩrĩa o ũndũ wa Mwathani, na nĩacokagĩria Ngai ngatho o nake. Amu ithuĩ-rĩ, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũtũũraga na ũndũ wake wiki, o na gũkua gũtirĩ ũkuaga na ũndũ wake wiki. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgũtũũra muoyo, twatũũra tũrĩ a Mwathani, na tũngĩkorwo tũkuĩte, twakua tũrĩ oro a Mwathani. Tondũ ũcio-rĩ, o na kũngĩtuĩka nĩ rĩu tũrĩ muoyo, o na kana rĩrĩa tũngĩkorwo tũkuĩte-rĩ, tũrĩ o a Mwathani. Amu ũhoro ũyũ nĩguo watũmire Kristũ akue na acoke muoyo, atĩ nĩguo atuĩke Mwathani o wa arĩa manakua na wa arĩa marĩ muoyo. We nawe, ũgũtuĩra mũrũ wa thoguo nĩkĩ? We o nawe-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũmene mũrũ wa thoguo? Amu-rĩ, ithuothe no mũhaka tũkaarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa ituĩro, tondũ nĩ haandĩke ũũ: O ta ũrĩa ndũũraga-rĩ, ũguo nĩguo Mwathani oiga, gũtirĩ iru o na rĩrĩkũ rĩtagaturio mbere yakwa, o na rũrĩmĩ gũtirĩ o na rũmwe rũtagakumia Ngai. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ithuĩ ithuothe gũtirĩ ũtakaheana ũhoro wake we mwene mbere ya Ngai. Tondũ ũcio-rĩ, nĩtũtigage gũcirithania ithuĩ ene, kaba mũtue atĩrĩ, atĩ mũndũ o na ũmwe ndakaneke mũrũ wa ithe ũndũ wa kũmũgũithia njĩra-inĩ, kana wa kũmũhĩngithia. Niĩ nĩnjũĩ, na ngamenya na ma, tondũ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu, atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ thahu kĩo kĩene, thengia atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wonaga ta kĩndũ kĩna kĩrĩ thahu, kũrĩ ũcio-rĩ, nĩ kĩrĩ thahu. Kũngĩkorũo irio iria ũrĩaga nĩ itũmaga mũrũ wa thoguo aigue ũũru-rĩ, wee nĩ gũtiga ũtigĩte gwĩtaara na mĩthiĩre ya wendani. Mũndũ wakuĩrĩirũo nĩ Kristo-rĩ, wee tiga gũtũma ore nĩ ũndũ wa irio icio ciaku. Mũtikanagĩtũme ũndũ ũrĩa inyuĩ muonaga ũrĩ mwega ũcambio. Nĩ ũndũ mwathani wa Ngai ti ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, no nĩ wa ũthingu, na thayũ, o na gĩkeno, iria ciumaga kwĩ Roho Mũtheru. Nake ũrĩa ũtungatagĩra Kristo na njĩra icio nĩakenagĩrũo nĩ Ngai, o na akonagwo arĩ mwega nĩ andũ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩtũrũmagĩrĩrei maũndũ marĩa marehage thayũ, o na marĩa mangĩtũma tuonganagĩrĩre hinya. Menya ũtharũrie wĩra wa Ngai o ũndũ wa ũhoro wa irio. Nĩ ma, indo ciothe no theru, no rĩrĩ, mũndũ angĩrĩaga kĩndũ kĩhĩtithagia mũndũ ũngĩ-rĩ, nĩ ũũru. Wega nĩ gũtige kũrĩagwo nyama, o na kana kũnyuagwo ndibei, o na kana gwĩkagwo ũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũngĩtũma mũrũ wa thoguo ahĩtithio nĩguo. Wee, wĩtĩkio ũcio wĩ naguo-rĩ, wĩikaragĩre naguo o ũguo mbere ya Ngai. Mũndũ gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũtarĩ ũndũ angĩĩcukĩra wa marĩa onaga marĩ mega akĩmeka, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa na mathangania, na acoke arĩe irio iria athanganĩirie-rĩ, ũcio gwĩtuĩra nĩetuĩrĩire atĩ nĩ mwĩhia, nĩ ũndũ ndakoragwo arĩ na wĩtĩkio agĩciria. Naguo ũndũ o wothe ũtoimĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia nĩ wĩhia. Gĩcunjĩ gĩa 15. Na rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na hinya, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkuithagia arĩa matarĩ na hinya maũndũ mao ma wagi hinya, na to kwenda gwĩkenagia ithuĩ ene. Ithuĩ o mũndũ o mũndũ nĩakenagie ũrĩa ũngĩ na ũhoro ũrĩa ũngĩmwagĩrĩra, nĩgetha ongererwo hinya. Nĩgũkorwo Kristũ o nake ndacaragia ũrĩa angĩĩkenia we mwene, no rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa haandĩkĩtwo atĩrĩ, inyenyo cia arĩa makũnyenyaga ciagũire o na niĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, maũndũ mothe marĩa maandĩkirwo tene, maandĩkirwo marĩ ma kwĩruta na ithuĩ, nĩgetha tũtũũre na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa rũhotithagio nĩ maandĩko macio gũkirĩrĩria, o na ũrĩa tũũmagĩrĩrio nĩmo. Na rĩrĩ, Ngai o we ũtũmaga andũ mahote gũkirĩrĩria o na mahote kũũmĩrĩria, aroetĩkĩra gũtũma mũiguanage o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Kristũ Jesũ aatuonereirie, nĩgetha mũkoragwo mwĩ ngoro o ĩmwe, mũkĩgoocage Ngai na kanua o ro kamwe, o we Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ, na nowe Ithe. Tondũ ũcio-rĩ, gĩĩtĩkĩranagei o ta ũrĩa inyuĩ mwetĩkĩrirwo nĩ Kristũ, nĩguo Ngai agoocithagio. Amu ũrĩa nguuga nĩ atĩrĩ, atĩ Kristũ, tondũ wa wa ma ĩrĩa ya Ngai, nĩaatuĩkire ndungata ya ũhoro ũrĩa wa kũrua, nĩ getha ekĩre ciĩranĩro hinya iria Ngai erĩire maithe maitũ arĩa a tene, na ningĩ nĩ getha andũ a Ndũrĩrĩ magoocage Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Tondũ wa ũguo no ngũcokagĩrie ngatho o nginya ndũrĩrĩ-inĩ, rĩĩtwa rĩaku ndĩrĩinagĩre ngĩrĩkumagia. Na ningĩ hakerũo atĩrĩ, Kenai, andũ aya a Ndũrĩrĩ, hamwe na kĩrĩndĩ gĩake, na ningĩ atĩrĩ, Kĩgoocei Mwathani, inyuĩ Ndũrĩrĩ, mũrĩ inyuothe, iruka ciothe cia andũ kũraha nĩikĩmũrahe. Ningĩ Isaia akoiga atĩrĩ, Ũrĩa wĩtĩtwo Thuuna ya Jesii agakorũo okĩte, arĩ we ũrĩa ũgokĩra atuĩke wa gwathaga ndũrĩrĩ, ũcio-rĩ, nĩwe ũgatuĩka wa kwĩrigĩrĩrio nĩ andũ acio a ndũrĩrĩ. Na rĩrĩ, Ngai mwene kĩĩrĩgĩrĩro giitũ arotũma mũiyũragwo o kũiyũrũo nĩ gĩkeno o na thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ getha mũkĩragĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Na atĩrĩrĩ, ariũ a baba, niĩ mwene o na niĩ nĩmenyete o wega ũhoro wanyu, atĩ inyuĩ o na rĩu mũrĩ aiyũre o kũiyũrũo nĩ wega wa ngoro, na kũmenya mũkamenya maũndũ mũkaigania, o na mũkahota gũtaarana inyuĩ ene. No rĩrĩ, hamwe na hamwe, ndĩmwandĩkĩire itarĩ na guoya, ũhoro ũcio ũtuĩke ta wa kũmũririkania maũndũ, ngeka ũguo nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndakinyĩrĩirũo nĩ Ngai, ũrĩa watũmire nduĩke mũtungatĩri wa Kristo Jesu, ndũmĩtwo kũrĩ andũ a Ndũrĩrĩ, ngatungatagĩre Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa Ngai, o ta ndĩ mũthĩnjĩri-Ngai, ngagĩtũme andũ a Ndũrĩrĩ matuĩke ta ihaki rĩa igongona rĩrĩa rĩngĩĩtĩkĩrĩka, rĩrĩa rĩtherie nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ ũcio-rĩ, tondũ wa ũrĩa nyiitaine na Kristo Jesu, ndiagĩte ũndũ ingĩĩrahĩra ha ũhoro wa wĩra wa Ngai. Amu ndingĩeta kũgweta maũndũ mangĩ tiga o marĩa Kristo anatũma mekĩke nĩ ũndũ wakwa, ma gũtũma andũ a Ndũrĩrĩ matuĩke aathĩku, marĩa manekĩka na njĩra ya ũhoro ũkĩheanwo na ya maũndũ marĩa mekirwo. Tondũ wa hinya ũrĩa watũmaga kũringwo ciama na kuonwo morirũ, tondũ o wa hinya wa Roho Mũtheru. Na nĩ ũndũ wa ũguo, kwarũma Jerusalemu o na kũrigiicũka kinya Iluriko, nĩndĩkĩtie gũkĩiyũria Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa Kristũ. Na rĩrĩ, ũrĩa ndũire ngeragia gwĩka nĩ ndigage kũhunjia kũndũ kũrĩa rĩĩtwa rĩa Kristũ rĩrĩkĩtie kũmenyeka, nĩ getha ndikanatuĩke ta mũndũ ũgwaka nyũmba igũrũ rĩa gĩtina gĩakĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. No rĩrĩ, gĩtuĩke ta ũrĩa haandĩkĩtwo atĩrĩ, Arĩa matarĩ merwo ũhoro wake, nĩo makawona, acio matarĩ maigua-rĩ, nĩo makaguũkĩrũo nĩguo. Kĩu nakĩo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩanangiria mahinda maingĩ njũke kũu kwanyu, no rĩu, tondũ ndirĩ na ũndũ wa kũnjikaria mabũrũri-inĩ maya, na mĩaka ĩno mĩingĩ ĩthirĩte nĩngoragwo nyendete mũno gũũka kũu kwanyu. O rĩrĩa ngathiĩ Sipania, nĩngwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩtũkonana na inyuĩ ndĩ rũgendo rũu, na atĩ nĩngoimagario nĩ inyuĩ ngĩthiĩ kuo. Ndakorwo nyambĩte gũkenio nĩ gũikarania na inyuĩ ihinda, no rĩu nĩ Jerusalemu ngũthiĩ, ngateithie andũ arĩa aamũre akuo. Nĩ gũkorũo andũ arĩa a Makedonia na a Akaia nĩmonire arĩ wega mahothithanie mũhothi wa gũteithia athĩni a thiritũ ya andũ arĩa aamũre, acio me kũu Jerusalemu. Ũguo nĩguo maakĩonire wagĩrĩire, na noguo Na noguo, amu nĩ thirĩ me naguo wa andũ acio, amu gwagĩtuĩka atĩ andũ a Ndũrĩrĩ nĩmetĩkĩrĩtio magwatanĩre nao maũndũ marĩa ma kĩĩroho-rĩ, o nao matirĩ hĩndĩ mataagĩrĩirũo nĩ kũmatungatĩra na maũndũ marĩa makoniĩ kĩĩmwĩrĩ. Rĩrĩa ngagĩkorũo 'ninĩte bata ũcio, nduĩke nĩndĩkĩtie gũkinyĩria andũ acio kĩndũ kĩrĩa kĩrute-rĩ, hĩndĩ ĩo nĩngokĩra kwanyu ngĩthiĩ Sipania. Na nĩnjũĩ atĩ rĩrĩa ngakinya kũu kwanyu ngĩũka, ngakorũo ndehanĩte na kĩrathimo gĩa Kristo kĩrĩ kĩiyũru o kũiyũra. Na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩndamũthaitha nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o na ningĩ nĩ ũndũ wa wendani ũrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ Roho, atĩ mũgĩanagĩre hamwe na niĩ, mũkĩhoyaga Ngai nĩ ũndũ wakwa, nĩ getha ngahonokio kũrĩ andũ arĩa aremu a kũu Judea, o na atĩ wĩra ũcio ũgũtũma thiĩ Jerusalemu ũgetĩkĩrũo wega nĩ andũ arĩa aamũre akuo, nĩguo ngahota gũũka kũrĩ inyuĩ ngenete, Ngai angĩĩtĩkĩra, ngaya kũhurũka hamwe na inyuĩ. Ngai mwene thayũ aroikara hamwe na inyuĩ inyuothe. Amen. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ, na makĩria mothe atũme tũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa we angĩenda, na itũmĩrĩrie na itũhe hinya na itũrathime. Thengiũ, tindia thayũ, na no tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ. Amen.